wa accept, ũka adjust. Kwa adjust nĩ gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũhana. Kwa adjust nĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo ndĩrekĩra nguo cia 10,000, rĩu nĩ ngwĩkĩra cia 5,000. Ĩĩ, nĩ kũu nĩkuo kwa adjust kũringana na ũrĩa maica mahana. Akorwo ndĩrarĩaga irio cia 300, rĩu no ndĩe cia 100. Ĩĩ, kũu nĩkuo kwa adjust. Ĩĩ, akorwo ndĩraikaraga nyũmba ya 50,000, rĩu nĩ ngũka njikare nyũmba ya 20,000. That is adjustment. O kwa ihinda rĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, tondũ ona ũngĩthiĩ ũnyihĩrwo nĩ mwĩrĩ kũrĩ ũrĩa ũranorete, nguo nĩ ũthiaga ũgakora nguo icio ciaku ũrekĩra cia 38, nĩ wanjia gwĩkĩra cia 34. That is adjustment. Adjustment nĩ kũnyihia nĩgetha wĩiganĩre, tondũ nguo cioho cia size ĩyo ũrekĩraga, no rĩu ndũngĩiganĩra wekĩra ciĩ nene ũguo. Nĩ ũkũhangi na nguo nĩ ikuonekana nĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtaraiganĩra. Rĩu mũtũrĩre ũrĩa twĩ naguo thaa ici nĩguo hana, ũrabatara andũ meke adjustment. Ĩ, tiga kuga ti hĩndĩ ti ihinda rĩrĩa rĩa mwĩtĩo kauga, "Mimi siwezi ishi huko, mimi siwezi kaa bedsitter." Rĩu warega, ũgũcoka wĩke atĩa? Nĩ gũthira ũgũthira. Number three, wĩke advancement, wa advance. Koguo gũtuĩka nĩ wa adjust, reke gũtige gũtũma wage kwa kĩoneki. Atĩ kĩoneki kĩũre rĩu. Atĩ kĩoneki kĩũre, atĩ tondũ thaa ici wĩ thĩ, ĩ, uga, "Ah, rĩu ndirĩ na bata ĩ na maũndũ macio, ndirĩ na bata, ndirĩ na rũciũ." Reke ona wa adjust ũkorwo no ũrona rũciũ. That is advance. Koguo onakorwo nguo ciakwa nĩ ngũnyihia tondũ thaa ici ndirĩ na irio cia kũigana, kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo no ngũthiĩ na mbere gũkĩona. Koguo nĩ ngwenda njĩre andũ, angĩkorwo nĩ warotaga gũtuĩka mũndũ mũnene, angĩkorwo nĩ warotaga gũgatuĩka kĩna, reke ũtige kũrota, reke ũthiĩ na mbere kũrota. Ona rĩu mũtũrĩre wa kũhihinya, tondũ he kĩndũ kĩmwe nyendete mũno na ũhoro ũyũ wa Mwathani na ũyũ twĩtĩkagia, tondũ rũciũ rwitũ tũtingĩrũthima na ũmũthĩ. Na nĩkĩo Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, thikũ 1,000 he Mwathani ta mũthenya ũmwe. Koguo kũhinyĩrĩrio nĩ maica thaa ici, reke matige gũtũma wage kuona mbere, reke matige gũtũma kuona niĩ ndirĩ rũciũ. Ĩĩ, niĩ rũciũ rwakwa ti rwega. Na nĩkĩo tũrakwĩra wĩke adjustment. No weka adjustment, bado o advance. Ndũgakwamĩre hau. Ĩ, tondũ rĩu kũrĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ, mahinyĩrĩrio nĩ mũtũrĩre, akorwo nĩ arathiaga kanitha agatiga, akorwo nĩ arahoyaga agatiga kũhoya, akorwo ararĩ mũthomi wa mabuku tani agatiga. Koguo ũhoro ũcio ũgatũma thutha wa situation ĩno gũthira, tondũ ti permanent ũhoro ũyũ. Ona ta rĩu ndaiguire president witũ akiuga nĩ athondekete economy, andũ makageria kũrora. Nĩ marageria gwetha kamwene niwe. Ĩ, makaga. No rĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma uge ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ already nĩ anjĩtie wĩra. Koguo no akorwo araria ũhoro wa future, no araria thaa ici, tondũ namenya uchumi kana economy nĩ tũhinyĩrĩirie, bado we no ararora rũciũ, akona he maũndũ arathondeka thaa ici marĩa makarehe maciaro thutha, he maũndũ ahandĩte thaa ici marĩa akagetha thutha. Koguo ũngĩkora mũndũ akĩhanda akwĩrage, "Niĩ ngagetha makũnia maingĩ mũno haha," no ũrigwo marauma kũ, tondũ ũngĩhota gũtara. Nĩ atĩ arauga? Nĩ atĩ arauga? No rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo rũciũ rwake no rwega, na rũciũ nĩ aramenya nĩ ndĩrũbangĩte ũmũthĩ. Mwandĩki ũmwe wa mabuku wĩrĩga kũhurũka ĩtagwo Dr. Miles Monroe augire atĩrĩrĩ, "Success comes when preparation meets opportunity." Koguo hĩndĩ ĩno wa adjust, hĩndĩ ĩno ĩ mũhinyĩrĩrĩku, ĩ wĩharĩrĩrie. Hĩndĩ ĩyo turuta wĩra rĩu kwĩharĩ ihinda rĩu. Wĩharĩrĩrie nĩgetha hĩndĩ ya kamweke gagoka ũtuĩke wa kũhotana. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo ta rĩu opportunity yũke na ndwĩharĩrĩirie, opportunity ĩyo nĩ kũhĩtũka ĩhĩtũkaga. Ĩgũkũhĩtũka. Koguo ihinda rĩrĩ rĩa kũ adjust ĩ, teharĩrĩrie. Ihinda rĩrĩ rĩa kũ adjust ĩ, tabanga maũndũ. Ihinda rĩrĩ rĩa kũ adjust ĩ, ta reke maũndũ maku makorwo me mega. Ihinda rĩrĩ rĩa kũ adjust ĩ, Ta reke gũtikagĩe ũndũ ũgũgũthĩnia, nĩgetha rĩrĩ ũkorwo nĩ ũkũhota kũbanga rũciũ rwaku rũkorwo rwĩ rwega. Koguo nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wĩ haha, mũndũ ũraigua maũndũ make ti mega, mũndũ ũraigua gũtithiĩte wega, amenye atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩbangĩra haha ũraiguĩka ta ũrĩ mũhinyĩrĩru. Ithuĩ twambe twĩtĩkĩre nĩguo Accept. kũrĩ, coke twambe tũikaranie ũrĩa kũhana. Na hau ha gwĩtĩkĩra nĩ hokagĩra nginya onakorwo mũthuri nĩ aragũtigire, angĩkorwo ndũkwenda kũgĩa stress, wĩtĩke. Gĩkĩnyo nĩ coka hau wa mũthuri mũno. Ithuĩ nĩ nguonete ta tũkũriganĩirwo, no no tũrakĩarĩria andũ. Ndũĩ kwĩna andũ nginya airĩtu haha mena ka relationship na nĩ arona ta arĩ handũ karathiĩ, no rĩu thaa ici nĩ aregete gwĩtĩkĩra na auga, "Mimi hawezi niwacha, hawezi nifanyia hivyo." Andũ ona nĩ mahũragwo rĩu wewe uga atĩ hawezi nifanyia hivyo, ũndũ ona gũkimwo. Oi. Tũthiĩ na mbere. Tũcoke biacara-inĩ. Tũcoke. Accept. Twambe twĩtĩkĩre, tũcoke tũ adjust ũrĩa kũrĩ na tũtigakwamĩre hau, tũthiĩ na mbere na kũrota na kũ advance. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩu biacara-inĩ tondũ weka maũndũ mau mothe, rĩu he nĩ mũndũ ũroria practically egwĩka atĩa? Nĩ stock nyingĩ egũtiga kũgũra ĩ, nĩ discount egũtiga kũheana ĩ, kana ihinda rĩrĩ rĩ gũgwĩkwo atĩa? Haya, wa mbere nyambe njuge mũndũ ũrĩa wĩigĩte biacara, kũrĩ andũ makoragwo mena nduka nene mũno mararĩha goro, ũgakora mũndũ rĩngĩ hena nduka arĩha 100,000 na thaa ici atirĩ na wĩra. So ũrĩa mũndũ ekaga nĩ wambe ũrore ũrĩa ona ũkũnyihia nduka ĩyo. Wa kerĩ nĩ aruti a wĩra. Kwĩ mũndũ ũkoraga ena aruti a wĩra aingĩ, na njĩraga andũ ta rĩu ndanaigua mawĩra makĩrwo atĩ niĩ ndĩna mĩeri 3 itarĩ mũrĩhe. Tiga kũreka mũndũ akinye hau. Angĩkorwo nĩ ũrona nĩ kwaritũha, na njĩraga andũ, communication is the best weapon. Ona mũndũ ũcio wandĩkĩte wĩra no mũndũ. Aranĩriai. Aranĩriai na mũndũ. Nĩ maranagĩria maũndũ merĩ, either amũnyihĩrie mũcara kana atige wĩra, tondũ to ũkorwo ena handũ hangĩ angĩthiĩ one hegega. Rĩu koguo aranĩriai, mwambe mũmenye kĩrĩa kĩ metha-inĩ na kũrĩ thiri ũtakahota kũrikava. Rĩu no ũgerie kũ maintain andũ nĩgetha ũthiĩ ona mbere gũtambũrwo atĩ wĩna aruti aingĩ a wĩra, no we mwenyewe ũrathiĩ ona mbere kũhinyĩrĩrĩka. Koguo practically arĩria aruti aya a wĩra. Wamarĩria aruti a wĩra, ũmere gũtirĩ na mbeca na nĩ tũkũnyihia mbeca cianyu kana andũ aigana ũna nĩ megũtiga wĩra. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arehe thĩna nĩ kũingĩrĩrwo. No ũndũ practical, handũ ha wĩigage mũndũ mĩeri 3 atarĩ wĩra, atarĩ mũcara, mũndũ ũcio nĩ ararĩha nyũmba, mũndũ ũcio nĩ arathomithia ciana, mũndũ ũcio nĩ ararĩa, mũndũ ũcio ũgũcoka ũmũtigĩre mathirĩ maingĩ mũno, na rĩngĩ ona thutha wa mĩeri ĩyo 3 mbeca iria ikaga. Koguo nĩgetha gũtikagĩe thĩna ũgũpile, kaba mũndũ atige wĩra thaa ici mbeca ciaga, athiĩ arore kawĩra angĩruta, ĩĩ, onakorwo nĩ gũkĩũrũria tũindo kana nĩ handũ ekwendangia tũindo na kamũcara karĩa wamũhe kũu, nĩ ũhonokagia kũrĩ kũiga mũndũ matukũ maingĩ ũgacoka wage kũmũrĩha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakorwo creatĩte irima angĩremwo nake gũthika. O ũkĩmũheaga mwĩhoko na nderĩha nyũmba na mwĩhoko. Ũkĩmũheaga mwĩhoko. We njĩraga andũ, wĩtĩkio ĩ, wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa ũtangĩhota. Gwĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa ũtangĩhota. Martin Luther King Jr. akiuga atĩrĩrĩ, "Faith is climbing the whole staircase without seeing the end." Ĩĩ, we no gũthiĩ ũrathiĩ. Ũrambata no ndũrona mũico. Koguo wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa ũtaro ũtarona. Marĩa ũrona ti wĩtĩkio ũcio. Angĩkorwo nĩũrona. Angĩkorwo nginya ũhoro wa kũhikania, angĩkorwo wĩna mũndũ wa kũhikia, ti wĩtĩkio. Angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũyũ mũtingĩhotana, tigana nake. Tiga atĩ kwanjia gwĩtĩkia Aya. na already wĩ nake. No wacoka ũko Maũndũ maya ndũĩ, relationship Mekuo. Relationship is life. Na tũtingĩmaciumu mothe. Kũrĩ mũndũ ona atahotaga kũruta wĩra, by the way, effective, tondũ nĩ heartbroken. Najua arĩ nĩ heart rĩu nĩ ũndũ wa andũ ta acio ĩ. Koguo maũndũ marĩa ũtarona nĩmo wĩtĩkagia, no marĩa ũrona macio ti gwĩtĩkia. Koguo angĩkorwo nĩ ũrona haha hatirĩ na ũtheri, tiga gwĩtĩkia na nĩ ũndũ ũrona. Koguo ĩtĩkĩra nĩgetha mũndũ ũyũ ndũgathũkie mũtũrĩre wake, na wera mũndũ ũndũ onake arona. Mũndũ ũcio athiaga arĩ na thayũ mũno na akũhe gĩtĩo. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ nĩ wati kũrĩ na andũ angĩ nao mekaga ũguo, makinya situation-inĩ ĩyo nĩ kũũrĩra mathĩna. Magathiĩ magatiga. Akora nĩwe mdos, ndaroya thimũ, ndũramuona, ndarakwĩra nĩ atĩa. Njĩra handũ ona ũgĩkorwo nĩ thirĩ wĩ naguo bengi, tiga gũtinda ũkĩhitha. Thiĩ kũu. Kora andũ acio. Nĩguo Rĩu wĩka ndathiĩte bengi ĩngĩ fulani, ndĩrakora manager agĩthiĩ gũcaria mũndũ fulani ũtaroya thimũ. Tiga kũreka atĩ ũcaragio. Wethagwo na makinya. Ĩĩ, wethagwo na makinya. Kora, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo nĩ thĩna, na angĩkorwo we warĩ na ngoro njega, ĩtĩkĩra gũthiĩ na makinya, ĩtĩkĩra gwĩtwara kũu, na gũtirĩ mũndũ ũta understandaga na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo nĩ thĩna. Koguo ĩra mũndũ ũcio. Njĩraga andũ ta rĩu ona gwitũ kambuni-inĩ nĩ tũceragĩrwo nĩ andũ, nĩ tũceragĩrwo kũhe andũ taito, tondũ we are not perfect, no tũtietagĩrĩra rĩrĩ andũ arĩa makorwo nĩo maroka gũtũcaria. Nĩ tũmahũragĩra thimũ tũkamera taito yaku rĩngĩ nĩ ĩcereirwo, na nĩ tũgakũhe rĩna. Ĩ, tondũ nĩ gũcererwo na thĩna ũrĩa wĩho, gũtirĩ mũndũ ũtangĩ understand. Koguo nawe na thirĩ wa mũndũ, ti ihinda rĩa kũhoria thimũ atĩ tũkũhũragĩre tũkaigua ndũngĩkinyĩrĩka. Ĩ, kinyĩrĩka, hũrĩra mũndũ ũcio. Na nĩ njĩraga nginya andũ, ũngĩenda gũsoriuti mathĩna, attack before you are attacked. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kora mũndũ ũcio mbere yawe agũkore, tondũ wakora mũndũ ũcio we wĩna hinya. We wamũkora. We wamũkora wĩna hinya. No ũngĩeterera mũndũ ũcio oke agũcarie, we nĩwe ũgũkorwo ũtarĩ na hinya. Koguo na mathĩna matitũraga, na angĩkorwo wĩ honest, angĩkorwo wĩ mũndũ ũrarĩria mũndũ ũrĩa kũrĩ ta maka, ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũthikĩrĩria. Koguo tiga kwĩhitha, tiga kũrĩra andũ arĩa wĩna mathirĩ mao. Angĩ nĩ supplier wa supplyirwo indo, rĩu wa supplyirwo indo ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha. Werĩte mũndũ eterere mweri ũmwe, wĩra ũngĩ eterere wiki 2, mũndũ ũcio akĩaga. Ti ihinda rĩa kwĩhitha. Kora mũndũ ũcio, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nĩ kũritũ. Mwĩre thaa ici niĩ nĩ njagĩte mbeca cia gũkũrĩha, na rĩu angĩkorwo ndĩrarĩ ngũrĩhe 100,000, oya ici 10, weterere ici ingĩ nĩ ndĩkũrĩhaga o Nĩgũka. kahora. Koguo tiga kwĩhitha, tiga kũra, tiga gũtigĩra andũ mathĩna atĩ ũraga kuoera nginya mũruti waku wa wĩra thimũ, ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ, ndaramenya ũrĩa egwĩka. Wĩyumĩrie, mwarĩrie, ũmwĩre kũhana ũũ na ũũ. We ũsupplyaga indo, ũngĩkorwo nawe nĩwagĩte, we ũsupplyagĩrwo indo, ũngĩkorwo nĩwagĩte mbeca cia kũrĩha, hũrĩra andũ acio thimũ. Tiga kwĩhitha andũ, tondũ nĩ kũritũ, na kwaritũha nĩguo ndĩrauga mũndũ adjust na ũrĩa gũkĩhana. Ũrĩa kũhana. Na angĩkorwo rĩu harĩa twauga akorwo nĩ biacara, ũnyihie space. Ĩĩ, wambe wambe ũnyihanyihie Ĩĩ, nyihanyihia. mathogora ma operation. Ĩĩ, mathogora ma operation, tondũ nĩ wega gwĩtĩkĩra, ndũgetĩkĩre irima rĩrike, irima rĩrike. Na gwĩtĩkĩra ti kũhara, tondũ hena andũ meciragia atĩ ndetĩkĩra ĩ Nĩ nĩ ndahara. Ihi, ta rĩu ithuĩ twarĩ na wabici nyingĩ mũno. For example, ta rĩu twarĩ na wabici Kangundo Road, no tũkĩona mũndũ wĩ Kangundo Road no ahote gũka Nairobi, tondũ Kangundo Road Ĩyo. Tũkĩhinga ĩyo nĩgetha tũhote kũnyihia mathogora ma operation, tondũ nĩ tuonaga harĩa nĩ harabatara nyũmba ĩyo ĩrĩhwo, thitima irĩhwo, gũkorwo na mũndũ. Nĩguo. Kwĩna mbeca nyingĩ mũno irahũthĩka, no mũndũ ũcio wĩ hau no tũmũrute hau, tondũ nĩ wakĩrĩ na ndira na customer icio, tũmũrehe taũni, tondũ kwĩna space nene. Wabici tũikoragwo harĩa Gatikim Complex, second floor. Tũmũrehe kũu au acavage andũ acio marĩ Kangundo Road, arĩ wabici ya ta ya Ya taũni. Taũni. No nĩ twanyihia mathogora ma mbeca, handũ hawe tũmũbute mbeca iria ararĩhagwo arĩ harĩa, akarĩhwo rĩu arĩ ta arĩ Nairobi. Ĩĩ, akongererwo nini cia bĩa, no nĩ nini kũrĩ cia kũrĩha obici na cia kũoperate obici ĩ Kangundo Road. Na ũhoro ũcio ndwa affectire biacara itũ. Ũhoro ũcio watũmire ona andũ matwende makĩria, na tũhote ona kwaga kũherithia aruti aitũ a wĩra na mũcara. Koguo maũndũ maya nĩmo andũ magĩrĩirwo gwĩka. Ona wĩ na biacara nene haha, onawe rĩu reke njarĩrie ũrĩa mwandĩke. No ũkorwo nawe harĩa ũrandĩkĩtwo nĩ ũranyihĩirio mbia, ũndũ ũrĩa wĩkaga onawe geria kũnyihia expenses ciaku. Na nĩwe ndĩrauga, koguo akorwo nĩ kanyũmba ũraikara ka 10,000, cariaga 5. Tiga kuga atĩ nĩ ũkuonekana ta wacoka thutha. Andũ acio matiaragia mũno acio. O mekwaria kwa ihinda. O kahinda, macoke meigĩrĩre mariganĩrwo. Ĩĩ, rĩu hena andũ maũndũ macio andũ metigagĩra nĩmo matũmaga njĩraga andũ. Ta rĩu thĩinĩ wa Bible, Hana acambire Isiraeli ng'ima, gũkĩmenyekaga na mũtumia ũrĩa ũtagĩaga mwana etagwo Hana. No ũhoro ũcio ndwagirĩrĩirie Hana akagĩa Samueli. Na oguo nawe wacamba harĩa ũrĩ. Ĩĩ, we gũtikagirĩrĩria ũkagĩa na ũhotani. Koguo nĩ ngwenda njarĩrie we ũratwĩrorera na we ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo wĩ mũnyihĩrie mbeca harĩa ũrarĩ, ĩĩ, ndũgetĩkĩre gũikara maica marĩa ũraikaraga na mbeca nĩ nini, tondũ ũgũthiĩ na mbere kũingĩra karima ũtakahota gũthika. Koguo nĩ mũndũ o wothe, kana wĩ biacara-inĩ, kana onawe hihi nĩ wĩ customer na nĩ ũroete kĩndũ ũrarĩha o kahora o kahora ta rũni, thiĩ mwaranĩrie. Hena bata wa gũkorwo andũ makĩaranĩria. Nĩguo. Na thĩna ningĩ ũngĩ ũkorete, na nĩ njũĩ arĩa maratwĩrorera no makonfirm ũhoro ũyũ, nĩ thĩna wa cukuru, thĩna wa school fees. Ona ndandĩkĩte page-inĩ yakwa ya Facebook, no ũbuate, njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ, rĩnyitanĩte, Kĩnyua wa Iratũ. Ĩ, ti wa atĩ space iratũ. Nĩ Kĩnyua, Kĩnyua wa Iratũ. Ĩ, na ũrĩa ũranjũria ndora rĩa mbere nĩ tondũ ndatũmaga iratũ kũrĩa Dandora, handũ hetagwo Mzalendo harĩa Phase 5. Koguo ngĩkwarĩria we nĩ ndĩrakwarĩria ngĩmenyaga maica maku maharĩa thĩ na gũkinya harĩa nginyĩte gũtuĩka CEO wa Maono Lands Limited. Nĩ njũĩ gathabarĩ nĩ kau. Gathabarĩ. Na gathabarĩ kau nĩ ndĩkoĩ. Koguo ngĩaria ũhoro wa school fees, school fees nĩ ĩtuĩkĩte mũrigo mũnene mũno kũrĩ andũ aingĩ, na andũ aingĩ nĩ maremereirwo, na nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria thaa icio na andũ maremereirwo. Tiga kũrega kuoya thimũ ya mwarimũ. Mũndũ nĩ ekaga maũndũ maita merĩ, either ũthiĩ mwaranĩrie na mwarimũ ũcio agũkirĩrĩrie, no ndũgeterere mwana waku aingatwo. Na kũrĩ andũ makoragwo na mathĩna mangĩ ma kwĩigĩrĩra. Kũrĩ andũ angĩ nĩ single mother. Mũndũ watuĩkire single mother, hena nyina, hena ithe wa ciana icio wĩ nacio, no rĩu hakĩaga kũiguithania, no kũringana na ũrĩa mwarakaranĩtie, ũkaigua niĩ ndingĩarĩria ngoma ĩyo. Ĩĩ, ona ĩrĩ ngoma, harĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkanyihanyihia pride na ũgetĩkĩra tu gũcuka thĩ nĩgetha mwana waku ateithĩke. No ũhote kwarĩria mũndũ ũcio wega thaa ici, ũmwĩre nĩ ũritũhĩirwo nĩ kũrĩha thukuru, na no agũteithĩrĩrie. Na ũhoro ũcio ndũgũkũnyihanyihia, no nĩ ũgũtũma mũndũ ũngĩ ateithĩke. Koguo no wĩke ũguo we wĩ single mother. Angĩkorwo ũcio mwene ciana no ũhote kũmwarĩria, mwarĩrie, ũmwĩre we ndũrenda ũndũ ũngĩ, nĩ ona nĩ ahikanirie, no rĩu kamũrigo, angĩkorwo ĩna ũhoti, kamũrigo ga gũkũrĩha ga cukuru nĩ gakũritũhĩire, ũguo agũteithĩrĩrie. Ũndũ ũcio ũngĩ, no ũthiĩ cukuru, arĩria na aranĩria na mwarimũ agũkirĩrĩria ũrĩhage o tũbeca tũnini. Ũndũ ũcio ũngĩ, kũngĩrema biũ, angĩkorwo mwana waku athomagĩra private, no ũmũtware public, na ũhoro ũcio ndũgatũma mwana waku, angĩkorwo nĩ mũgĩ, age kũhĩtũka. Ĩĩ, tondũ nĩ wega gwĩtĩkĩra maũndũ maya, tondũ warega gwĩtĩkĩra ta maka ũngĩ, ũkoraga ũkombire kũndũ guothe na cia kũrĩkarĩha thirĩ ta maka ndũkona, ũgakora nĩ wekora nginya CRB nĩ gĩtũmi kĩngĩragirĩrĩirie. Na ũmenye mũndũ aingĩra CRB, ona bengi ndangĩkomberwo mbia. Nĩ gũikara ũngĩkauma. Ĩĩ, kana handũ hangĩ ona nĩ wakuma. Koguo mathĩna maya, ũrĩa ũngĩhota kũmagitĩra, geria ũrĩa ũngĩhota, tondũ warega ta maka nĩ gũkũritũhĩra. Ũngĩ nĩ ũkoraga hena tũmathiri ũrarĩ natuo, ũngĩ nĩ tũmakombithĩirie mũgũnda rĩngĩ gwitũ. Tũkĩmera mũndũ arĩhage arĩhage oro o kahora. Kahora. Nĩ ũngĩkorwo arĩhaga 50,000 oro mweri, no ũke ona ithuĩ warie na ithuĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu reke tũkũrĩha, ndĩhage 30, nĩgetha ngiri ici 20 nacio ikandeithĩrĩria ha Haya. handũ, na nĩ tũgũkũigua. Koguo nĩ ihinda rĩa gũkora, tiga gũtũhoreria thimũ. Hena andũ nginya mabrokaga. Ĩĩ, Oi. ta imagine kũndũ wagũrire mũgũnda, ũgacoka ũkĩhũrĩrwo thimũ, tũraigua wĩ mteja, no andũ angĩ makũnyitaga atĩ nĩgetha ndũgetio thirĩ. Tiga kũhũra, tondũ hĩndĩ ĩyo waga kũnyitĩka ĩ, ndũĩ itua nĩ rĩrĩkũ rĩngĩtuo, na hatirĩ bata. wa gwĩka maũndũ macio nĩ megũtũma onawe wage thayũ. Koguo ũkawĩyarie, ũkauge niĩ nĩ ndĩ na thirĩ na nĩ ndirahota kũrĩha kũhana ũũ na ũũ, no nĩ ndĩhotaga gwĩka ũũ. Maũndũ macio nĩ megũtũma maũndũ maku mahũthahũthe. Koguo ti ihinda rĩa kũrĩra mathĩna. Mathĩna korana namo nĩ ũndũ wa nginya thayũ waku. Na hena andũ aingĩ nginya angĩ maingĩrire ciama. Hena andũ makoragwo na ciama. Ĩ twahutia mĩena yothe. Kana nĩ Ũmũthĩ ũmũthĩ ũkire wĩ wĩ wothe ũrarora. Ndĩraigua ndĩ na anointing mũno, ndĩraigua ngĩburua. Ndĩmenya hĩ ndĩiguaga nĩ ara strain. Ndĩraigua nĩ Ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ gũthiĩ. Ndĩraigua ngĩburua. Nĩguo. Koguo onakorwo nĩ ciama ũrarutaga, kwĩna andũ marĩ ciama cia wiki, kwĩna angĩ me cia wiki 2, kwĩna angĩ cia mweri. Ta rora iria ingiumĩka ume. Na ndũgakiume ũtahete arĩa angĩ. Na ndũkakiume ũtahete andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Koguo angĩkorwo we nĩ ũrĩkĩtie kĩgĩthira ĩ, tiga gũcoka ho. Na rĩu Na nĩũramenya ũrĩa kũrarĩ nĩ kũritũ. Na nĩ tũrĩkanĩire ũhoro wa wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa Ũtarona. ũtarona. Koguo ũkĩona nĩ kũritũ rĩ, nĩ kũritũ. Ini rĩu ũkĩona nĩ kũritũ, nĩ kũritũ, we ĩtĩkia marĩa ũtarona na nĩgetha Ngai agũteithie. Koguo o kaũndũ karĩa ũngĩhota kwĩruta thaa ici kana kuma uma waremwo nĩ ũguo na njĩra ta rĩu nginya nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ ateithĩku, mũndũ arĩ na tũkari tũigana ũna na nĩ ũramenya he karĩa kanyuaga maguta mũno, ti ihinda rĩa gũkahũthĩra mũno. Gerio Reke kahurũke. Reke kahurũke, kegeterere igongona rĩrĩa inene rĩrĩa ũrabatara gũtambũrwo, rĩrĩa ũrabatara gũka atĩ nĩ ndoka na kĩgera. Marakiuga mũtũrĩre o mũthenya nĩguo igongona. Rĩu nĩ ũgũthĩnĩka na ũgũcoka ũcambe na njĩra ya tu mũndũ nĩ abuatagwo nĩ kĩrĩa arutaga, gĩgĩcoka ũhare ti ũndũ ũngĩkorwo arĩ na bata nawe. Na rĩu angĩkorwo no ũhote kũgitĩra thoni icio ĩ, kaba gũcigitĩra thaa ici na nĩgetha mũtũrĩre waku naguo ũhũthe. Na oho tũkĩaragia nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩteithanĩrĩria mũno tondũ to niĩ hakwa hena andũ aritũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo wagweta ũhoro wa school fee, ngũririkanaga ngathĩti ya ira atĩ kwĩna ciana makĩria ma ciana nĩ namba nene ndiririkana milioni ũguo kadhaa matirĩ cukuru na to bithi ika nginya irio. Koguo ona tũrĩ ona mahinda mau maritũ, mũndũ hihi wĩna kĩndũ gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũheana, akorwo agĩteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria ũhoro ũcio tũgĩcokia, tondũ kambuni njũĩ nĩ ikoragwo na indo ciĩtagwo CSR Nĩguo. Ĩrĩa tũngĩhota gũteithania. Nĩ wakĩgeithio nĩ Liz wa Liz Foundation, akiuga nĩ ũmũnyitagĩrĩra na mwena ũcio. Nĩ ateithagia andũ. Tũgũkĩamba- Na ndimwĩrĩga, Liz. kana nĩ ahikire. Andũ mahika. Ndegũtwĩra. Gũthiĩ chini ya maji. Liz wa Liz Foundation, cokia kĩũria, nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩgĩcokia. Na nĩ arutaga wĩra mwega mũno by Mũno. the way, gũthiĩ kwarĩria na ndimenyaga nĩ arĩ nginya kanema ya kwarĩria boy shout. Na kwarĩria tũirĩtu ũguo. Na no menya nĩ gakoragwo gecokanĩrĩirie ũguo ona gakĩarĩria andũ ĩ, nĩ kamũndũ kena mĩtugo. Gĩthiĩ na mbere. Nĩguo tũgũkĩamba gũgĩikĩria, tũgĩcokerie tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩtirĩria gwĩtiria moritũ thĩinĩ wa biacara ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thiĩ na mbere na kwaranĩria ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook, no kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũkunde maĩ tũthiĩ matuka-inĩ tũgĩre nditi, nĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu.